Tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Pastor Ben tondũ akĩrĩkĩtie gwĩkinyia aima kũrĩa mwena wa FM, na tũmũcokagĩria ngatho mũno makĩria nĩ kwĩrutĩra kũnene mũno kamemerekia. Kwaria nĩ wĩra, by the way. Ũkaria waria mathaa maigana? Rĩu arĩtie merĩ kuma thinacara. Rĩu ndikĩanjirie kwaria ndokĩra, tondũ ndigĩũkĩrire 9 gwakwa mũciĩ, ndamba ndakĩũria ciũria, ngĩcoke rĩu imagine ngĩũkĩrire 9, ndoka rendio, rĩu nĩ njarĩtie merĩ. Merĩ. Njoke haha njarie rĩmwe. Rĩmwe. Njoke thi njarie rĩngĩ rĩmwe, ndĩki. Nĩ maingĩ. Mathaa 4, ĩĩ. Ũguo nĩ wĩrutĩri mũnene mũno, na ngacokia ngatho nĩ tondũ ona wa kũnjĩta nĩgetha tũkĩarie maũndũ maigana ũna, and more so about our lives. Njĩtagwo Pastor Ben rĩu rĩrĩa ndĩ haha na ndĩ gũkũ FM Kĩanda, njĩtagwo Kĩengei, na ndĩ ndĩratungata Kibia AIPCA Kibia Memorial Cathedral kũrĩa Gĩthũngũri town. Nĩkuo rĩu ndwarĩtwo transfer, na ngagĩkenera Ngai nĩ kũnjiguĩra tha mahinda ta maya matahana kũiguanĩrwo tha. Thaa ici andũ matiraiguanĩra tha, nonsense. Mahinda maya matirĩ na tha, nĩkĩo ũrona mũndũ wothe areka ũndũ ũrĩa arenda, ũndũ ũrĩa areciria. Ta rĩu we ũnjĩtĩte haha twake mwĩrĩ wa Kristo, ona niĩ ndĩyakĩre ho, no andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa thĩ marona ũrĩa mangĩmomora mũndũ ũcio ũngĩ, marona ũrĩa mangĩmomorana. Thaa ici gũtirĩ mũndũ ũraiguĩra mũndũ tha, atĩ thaa ici no nsizi no njoe mbica ciaku njĩkĩre ng'enda-inĩ o ũcambe tu, itekũririkana thĩna ũrĩa ũgacoka ũgũkore kana ona ũkore generation ciaku, tondũ internet never forgets. Nĩ nginya njiarwa nĩ cia nĩ ũndũ ũcio. Atĩ thaa ici no njigue tu kĩũndũ kĩanyita, nyambate thi gũkũ maobici maitũ, njĩre anene no nsizi tu ti mwega, tondũ ndĩra feel niĩ ti mwega, o njigue tu nĩ ndamwĩka ũru. Rĩu matukũ macio nĩmo nĩmo tũrĩ. Tũratũra. Rĩu ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ehithire mũno na akĩhitha kũrĩa ikaraga mũno, atĩ mũndũ ndangĩhota kũ access kũu with a physical body, tondũ korwo Ngai nĩ accessagwo na physical body, andũ arĩa mangĩrĩ hake mũrango-inĩ thaa ici mathiĩrĩire arĩa angĩ, eh? Mathiĩrĩire arĩa angĩ mangĩrĩ andũ aingĩ mũno, kũngiumĩte andũ mabũrũri maingĩ mũno. Thaa ici nĩ hangĩrũgamĩte andũ ta bote marũgamĩte hau nĩ ũndũ waku. Metereire. Ĩĩ, niĩ ndĩ ndi ũthiũ mwega wa TV gũkĩra nonsense. We nĩkĩ ekaga hau Ngai? Onawe Ngai ko ũtarĩ justice, you see? Ũtarĩ tha. Ĩĩ, but I thank God for his supernatural lifestyle, atĩ Ngai ũcio rĩ ahingũrĩire tha ciothe kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũcigua. Nonsense, right now you don't need gũtinda ũgĩprove andũ you are born again. You don't need to prove to people that you are serving God. Yeah? You don't need to prove to people that you are working for God. He is there and his mercies are open for you. We ũrabatara tu gũthiĩ thiri-inĩ ciaku, ũkera Mwathani, na gũkũ nja ndiendetwo, nyenda tu. Nyende tu Mwathani. Ĩĩ, Nĩũĩ. Na gũkũ nja nĩndekwo matharau, Ngai hĩmbĩria na wendo. That is, ũguo nĩguo Ngai witũ, ũcio nĩguo mũtugo wa Ngai witũ, and I thank God. Na nĩ wanjirie nginya ũtamageithĩtie. Rĩu ona mwĩroreri wa Kameme TV, ũkĩgeithĩke harĩ ũrĩ. Niĩ nĩ njũkire, na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa wara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na this is a very good topic ĩgĩtuĩka handled nĩ mũtungatĩri. Ha. Tondũ andũ arĩa madiscussaga kanitha aingĩ mamĩdiscussaga matarĩ shareholders a kanitha. Tiga ũgũthiĩ hihi marĩ Ona amwe a- matithiaga. Ona matithiaga nĩguo. You see, ta rĩu rĩ, nĩ nyonaga andũ aya matetĩkĩtie Kristo metagwo Pagans nĩguo, eh? Nĩ kũrĩ- Atheists. Atheists. Ehe, nĩguo. Rĩmwe nĩ maikaraga haha kũ discuss what does not belong to them. Haha rĩmwe nĩ haikaraga andũ pagans, mũndũ ona atathiaga kanitha no nĩ ekũ discuss Christians. Tiga kũ discuss kĩrĩa gĩtagũkoniĩ. You see, ndigwĩciria minister wa ngirigaca no athiĩ kũgiũrana na ministry ya defense, tondũ ndamiũĩ. Maũndũ marĩa tũĩ tũragie ithuĩ harĩ ithuĩ, you see, tondũ ithuĩ rĩ ũtũdiscussaga ũtatũĩ, so you will overjudge us kana ũtũ overrate. You see, it's either you overrate us kana ũtũ overjudge. Ũhũthie, ũhũthie. Ũtũhũthie mũno kana ũtwambararie mũno, na gũtibatiĩ. So when these things are tackled by ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Nĩ ũkũiguĩka wĩ mwega mũno, tondũ thĩna ũyũ ũrona mũingĩ wĩkuo nonsizi. Mũno makĩria nyũmba-inĩ cia ihoero. Yes. Nĩguo. Umĩte nyũmba-inĩ cia ihoero, na umĩte nyũmba-inĩ cia ihoero nĩkĩ? Tondũ kanitha nĩ yatigire gũtuĩka gĩtũũro kĩa hinya. The Bible says atĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, rĩtwa rĩa Ngai nĩ mũthiringo wĩ hinya mũno kũrĩa atheru moragĩra makahonokia mĩoyo yao. That is what the Bible says. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte kanitha ikorwo nĩcio ikuĩte thĩna mũnene rĩ, tondũ kanitha nĩ ciatigire gũtuĩka ihoero, igĩtuĩka lifestyle competition. Nĩ kuonania. Yes, lifestyle competition. Yani thikũ ici rĩ, kanitha ihanĩte ũhĩndĩ ũrĩa wonaga ũhĩndĩ ũhana. Ta rĩu ũhĩndĩ ũngĩthiĩ nduka ciao wambĩrĩria harĩa kĩanda, tondũ raini ĩno yothe nĩ ya nduka cia ũhĩndĩ rĩ, ũyũ ũkoraga kangai gake rĩ nĩ gathuri kena tũteru gakĩirio tũmĩaki twĩrĩ haha mwena ke harĩa. Nduka ya ũyũ ũngĩ rĩ, gakai gake nĩ kang'ombe ka thahabu kana ka bronze gakĩirio tũmĩaki nako gakaigwo hau na gagacurio tũbiribiri tamenyaga nĩ twakĩ. Woka haha hangĩ rĩ, nake nĩ kamũirĩtu kahana ũndũ. Yani Christianity rĩ, ĩhanĩte ta Ngai apakĩnjĩtwo. Nĩ Christianity kana nĩ ndini? Tondũ No Christianity nĩyo ndini. Ndũngĩta Christianity rĩ, nĩyo ĩthondekete ndini, because o ta ũrĩa ithĩramu rĩthondekaga mũthigiti rĩ, ndini nĩ ihoero, nĩ kĩgomano gĩa Christians aya maugaga ithuĩ tũrĩ Akristiano. Twĩtanagio na Kristo na Kristiano. Rĩu ũkristiano ũyũ rĩ, ũkĩte ũkaga gũtuĩka lifestyle ya ũrĩa Jesu atũtigire. Rĩu ũkahana tarĩ macindano tũrĩ na nĩho wara ũrĩ. Wara wa mbere nĩ gũpackage Ngai. Ngai nĩ aretwo akarehwo hana ũndũ. You see, nĩ kũrĩ kanitha ũngĩthiĩ nginya wanjie kuona Ngai wao imaginary, imagination ĩkuonagie Ngai wao ũrĩa ahana, na kũrĩ kanitha ĩngĩ ũngĩthiĩ ningĩ imagination ĩkuonie Ngai wao ũrĩa ahana, tondũ wa ũrĩa maramũ package. Wara wa mbere kanitha ĩhũthĩrĩte nĩ kwamba kuoya andũ ĩka package Ngai, yani atĩ we nginya nonsense wĩikarĩte haha ũngĩrwo atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩa kwĩ Ngai powerful, Nĩ ũkuoya magũrũ. Hakiri ciaku gwĩ kanitha cigũkwĩra ũthiĩ Kũrĩa kwĩ Ngai wa hinya. Nĩwonaga icio ũngĩrwo atĩrĩrĩ, ndĩrenda nonsizi ũthiĩ kũndũ ũramenya nĩ ũkũmathia Ngai na nĩ ũkũmuona. Nonsizi, ndigũkũhenia, no ũthiĩ in one of the biggest churches in Nairobi, wage gũthiĩ harĩa kũrinũ arĩa makoragwo harĩa Kariũmbangi na Ndarama na Kahema. Na mahoyaga o Ngai ũyũ. Na mahoyaga Ngai ũyũ. Thikũ ici Christianity rĩ, it's like we are deferring from the God that we are worshiping. Ndikana ũranyita, no tũgetĩkanĩria ngoma ũrĩa tũramena. Ha. Okay, ngoma nĩ ũmwe na Caitani nĩ ũmwe ũrĩa tũrahũra. No hakinya nĩ Ngai. No ha Ngai rĩ, gũkahana ta tũratungata Ngai different. Ndikana ũranyita, packaging ya makanitha yarehire atĩrĩrĩ, nonsizi, we no ũmene pastor witũ tondũ ndahana wanyu, na no warĩrĩre pastor witũ no ndũngĩarĩrĩra wanyu. Ndikana ũranyita maũndũ macio? Hamwe. Tondũ andũ meciragia wara rĩ, atĩ wara sneaky lifestyle ya kĩhonoko rĩ, andũ meciragia wara no maũndũ maya ma ũtharia, ũnyui wa njohi, ũnyui wa thigara na wĩ kanitha. Kũrĩ manyuaga bangi na me kanitha, kũrĩ maiyĩte athuri ene na me kanitha. Macio mothe nĩ mawara, no nĩ kũrĩ mawara very deep marĩa meheretie andũ focus-inĩ ya Ngai, maga focus na maũndũ marĩa matakamatwara kũrĩa tũthiaga Christianity-inĩ, because by faith we believe that our God is in heaven, na nĩ twĩriragĩria na nĩ twendaga gũgathiĩ kũu, no kũrĩ maũndũ makagiria tũthi kũu makĩrĩte maya muonaga. E, mehia ma metagwo manene manene. Mehia marĩa nĩwona mehia ta rĩu thaa ici ũngĩũria mũkristiano oĩ mehia nĩ kũnyua njohi, Gũtharia. Nĩ gũtharia, nĩ kũroga. Ndiũ kana nanyita. No ndoĩ atĩrĩrĩ, o kanitha-inĩ ici tũrĩ rĩ, kũrĩ o mũndũ ũkũruta ihu na nĩwe ũgatongoria rwĩmbo Sunday, na ndarĩ na thithi na ndangĩcokera aigue atĩ nĩ ehĩtie. Na na hihi tokorwo ekũruta Pastor Ben tondũ angĩonwo narĩo na hihi ndahikĩte rĩ, kanitha ĩno no ĩkũmwamũkĩria? Na nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, na wara ũyũ wothe rĩ, ũkungagĩrio o harĩa Kanitha. kĩgongona-inĩ, na kĩgongona o gĩkĩ nĩ kĩũĩ mũhunjia kĩũĩ rĩrarĩ rĩakwa, na tũrarĩ semina Mombatha, na mũhunjia akire na mũcirika ũyũ ũrarĩ na ihu rĩrĩ rĩarutwo rĩ akire, no tondũ inyuĩ kũrĩa kĩanda mũtingĩmenya rĩ, wara ũgũkomerio kĩgongona wega, na mũhunjia rũgame uge, "Asante sana, thank you so much, Sister Nonsizi, you are such a powerful minister." Powerful ĩna mwana kĩoro. Ndĩna kĩũria ngũkũria, no reke nyambe ndĩrona ndĩrenda gũkũria. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ Pastor Ben agĩũka gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ twara mũthingi witũ wa wara thĩinĩ wa kĩgongona, thĩinĩ wa makanitha, thĩinĩ wa nyũmba citũ cia ihoero. Auga ngoma tũhũraga ũmwe, no akinya nĩ Ngai he ũrĩa gĩpakĩnjĩtwo ahana, na ũngĩkĩrwo ũgĩthiĩ kanitha ũrĩa wĩna Ngai wĩna hinya mũno, he kũrĩa ũngĩkĩmenya ũngĩthiĩ. Mawoni maku mahana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio, hihi nĩ wara ũrĩkũ ũcio watũmire hihi ũkĩgundũra ũkiuga ndũrĩthiaga kanitha mũno, makĩria ithuĩ mbeũ nini? Na hau nĩho ndĩna kĩũria harĩ Pastor Ben, na no gũkũririkania ũhoro wa ciringi 600,000. Ririkana nwĩ na mweke, o mũndũ wothe baithe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca ici. Ririkana na ciringi 600,000, koguo ndĩna ahotani erĩ. Ũreka no kũrika harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku, ũgekĩra paybill ya 570 31 31, account nĩ mũgekĩra kiugo jaza, na ũgekĩra ciringi ciaku 99. 570 31 31, wekĩra kiugo jaza na wekĩra ciringi ciaku 99. O ũrĩa ũrageria maita maingĩ, nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩetha mũhotani witũ na ndĩmũnengerie cekeri ici kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Na gũtiramakania kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kenya ĩno itũ, no wamũkĩre kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Tũgĩcokereria hendereti ĩyo, Pastor Ben, nĩ waria ũhoro wa maũndũ mau maritũ monekaga kĩgongona-inĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, haya, ndĩrageria gũ phrase kĩũria gĩkĩ, njĩtĩkĩria tondũ nĩ ndĩretha ciugo. Nĩ njagĩrĩirwo nĩ tondũ Ngai gũtuĩkaga ndahũthagĩra arĩa perfect, nĩguo tondũ niĩ nawe tũkĩhũthĩrwo, Ngai ndaratũhũthĩra tondũ tũrĩ ega, no ningĩ ndirakiuga tũthiĩ tũgatororokie tũkehie. Koguo rĩ, mehia maya ona ma happen harĩa kana mawara maya rĩ, magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na njĩra ĩhana atĩa? Tondũ Ngai no akũhũthĩre o ũguo ũtariĩ, o ũrutĩte ihu rĩu ũtariĩ, o ũringĩte mũirĩtu ũcio harĩa ihu wĩ pastor. No tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na hihi ndũmĩrĩri ĩyo ĩrĩa ũrarehe nĩ twaguo nĩ kũgayania mũndũ, tondũ wĩ Pastor Ben, wĩ mũndũ ũtanatuĩka pastor. True. Nĩ ũrĩ o mũndũ. I'm human. Wĩ mũndũ. Yes. Nĩtwaigua nĩ kweherania Pastor Ben ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ Ngai na Pastor Ben ũrĩa nĩ mũndũ, nĩgetha tũnyite ndũmĩrĩri, tũtikanyite. Nĩ ũranyita ũrĩa harĩa njũkĩte? Reke ngwĩre, Nonsizi, gĩtũmi kĩa Ngai ombe andũ rĩ, andũ nĩ mendete kuga mũno ciugo icio, na reke ngwĩre, let us not use defensive words nĩgetha tũ protect wĩhia na waganu witũ. You see, ta rĩu mũndũ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu aconorithie iria njũgĩ, ĩyo nĩ phrase ĩbatiĩ gũteo kwanja kũnene mũno. Nĩkĩ? Because God, Ngai no atungatwo nĩ drop out ya class 1, na Ngai no atungatwo nĩ doctor wĩna PhD. Na nĩguo. You see, Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra, na Ngai gũtirĩ mũndũ atangĩoya amũtue kĩndũ gĩake. Andũ amwe ta ithuĩ na ithuĩ tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩhunjia, korwo tũtuagĩrwo na wĩhia witũ na past citũ, tũtibatiĩ ona gũkorwo tũkĩrũgama kĩgongona-inĩ. No nĩ harĩ rĩrĩ, the service decision, matua, tondũ kĩhonoko kana kanitha-inĩ gũthiĩ gũtungata rĩ, mũno thiĩ kwĩ ndungata mũno, tondũ ng'ondu ici tũtungataga rĩ, nĩ gũkaga ona mũrogi aikare thĩ athikĩrĩrie kiugo, na ndwĩmenya we wamũhunjĩrie ume eke atĩa. Athiĩ. No we ũrahunjia rĩ, who are you in the church? Position yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ũmenye gũtungata nĩ kũrĩ calling na nĩ kũrĩ itua. Ũcoke ũririkane, Nonsizi, Kenya kanitha rĩ, nokĩo kĩndũ kĩrĩa ũngĩikara ũguo hingũre ta nduka. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ marũa Thikũ ici Kenya rĩ, na nĩkĩo igua Kenya rĩ, mũndũ, andũ aingĩ, ahunjia aingĩ mangĩtua kũruta wĩra, maiguaga makiuga naigua akwĩra aikarĩte njera mĩaka igana. 10. Ũngĩakwĩra atĩrĩrĩ, "Mimi mnaponiona hivi nilikuwa mwizi wa bunduki," kau nĩ kau nĩ gakarati kega ga gũcurĩria Mũkristiano, "lakini Mungu akaniokoa, siku hizi nahubiri injili." Angĩ nginya nĩ marĩ maheni o mũgũre guoya tu. Akwĩre wakati mnasikia polisi walipigwa risasi Nairobi, nilikuwa pale. Rĩu we wĩ mũkristo rĩ, ũkarora ũkona ma Ngai, anga Ngai ahũthagĩra andũ arĩa oru. No rĩ, No ũkariganwo atĩrĩrĩ, nonsense gathoreki nĩ kũrĩ father woyagwo e kahĩĩ kanini, Agatrainwo. Agathiĩ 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 na ithomo ciothe nginya Rome, atarĩ eka gĩskando na nĩ aratungata Ngai. Rĩu tiga kwĩraga andũ atĩrĩrĩ atĩ tigai kũrora wĩhia wakwa. Ngai, Ngai ndakũrehaga kĩgongona-inĩ ũtuĩke mwĩhia rĩngĩ. You see, grace ya Ngai ndĩsustainaga ehia ehia tu. In fact, no ĩkorwo ĩ gĩkeno kĩa Ngai andũ othe matuĩkĩte athingu. Grace yake ĩkorwo ĩra sustain andũ arĩa ega na athingu, no grace ya Ngai ti ya gũ sustain mĩkora, tondũ rĩu thaa ici mũndũ wothe nonsense enda kwĩhitha araguthũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ ũyũ. Ta rĩu tũronire story Mombatha ĩrarĩ news-inĩ, mũtumia araumire na thutha wa kĩgongona aroka atheca mũthuri tũhiũ tũu tũtatũ. Tũtatũ. Mũthuri pastor, wathikĩrĩria the reason behind rĩ, nĩ ũkũigua hena ga scandal, ndikanona nyita, ũkaigua hena kaũndũ kena mũthuri wake gatanakenia mũka, tondũ thaa ici rĩ, wenda kũhumbĩra kawĩhia wega, wĩgiritanie na Ngai. Ngai nĩwĩ nĩkĩ kengwĩre nonsense na nĩ wega mũno. Niĩ nyendaga kwaria ma, tondũ niĩ njugaga ũndũ ũmwe na nĩ njĩraga nginya andũ, niĩ ngenaga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndigakua nonsense ndiũkĩre kwanyu mũgũnda atĩ ngore baba wanyu gĩtĩ-inĩ gĩake anjetereire anduĩre cira. Na niĩ ndiendaga kwaria mũndũ anyende, tondũ na rĩrĩa wamenete rĩ, ndwandeithirie. You see, niĩ nyendaga kwaria ũrĩa Pastor Ben aiguaga na oĩ ngoro-inĩ, and that is why ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, korwo he andũ thaa ici, let me tell you, andũ arĩa magaga gũthiĩ makanitha-inĩ maingĩ, ũngĩmoria makwĩraga atĩrĩrĩ, ai niĩ kanitha thiĩ kanitha ũcio ũthiagwo nĩ ng'ania ũcio nyonaga gũkũ mburoti. You see, niĩ ndĩrenda gũka ũmũthĩ nĩgetha hote gũtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV, kanitha, it is not about them. It's about It's about you. We mwene. We mwene. Na Ngai waku. We na Ngai waku. It's about you and your God, you see. Na kanitha ndĩthiagwo atĩ nĩgetha ũgatuĩke mũthingu. Kanitha ĩthiagwo so that you can fellowship together with people who are of the same spirit with you. Kanitha ndĩngĩgũtua mũthingu ona ũngĩaka ĩkinyĩte kũrĩa. Kanitha ndĩngĩgũtua mũndũ mwĩhokeku. It can't. Kanitha ũthiaga nĩgetha mũcokanĩrĩre na andũ arĩa, ta ũrĩa Paũlũ augaga, caragia andũ arĩa mũrĩ a roho ũmwe. Rĩu mũthiaga gũ fellowship nĩgetha ngĩhoya akaigua nĩ ndakaya, akamenya onake mathĩna make ti ma kũmũnina, akaigua mũndũ akĩruta wĩira, tondũ Christianity nĩ fellowship ya gwĩkĩrana hinya na kũmanĩrĩria, no ti gũtuana thingu. Nonsense, kaĩ tũtaikaraga ũguo kanitha thĩ ũrahunjĩria andũ mena hangover? Sunday rũcinĩ. Sunday rũcinĩ. Kana angĩ maumuthuka nyũmba cia gendi. Mena hangover, ũngĩuma nyũmba cia gendi na mũka oe e Isiolo na ikarĩte thĩ na nĩ tũramenya ũguo. You see, kaĩ tũtaikaraga thĩ tũkahunjĩria andũ matunyanĩte mbeca ciene, andũ matunyĩte atumia a ndigwa mĩgũnda, na tũrĩ o nao kanitha-inĩ? Kanitha ndĩngĩgũtua mũthingu. Let me tell you, kanitha ndĩngĩkũgiria kũnjia thimũ ĩno ũngĩenda, nĩ ũkũnjia na wĩ mũhonoku. Kanitha is about fellowship, but the virtue, the Christianity virtue, nĩ mũndũ ũdecidaga, "This is what I want to be." Haya, ũrenda kũnyitana atĩ ona ũgĩthiĩ kanitha, tondũ he andũ angĩ maigaga ndirathiĩ tondũ ng'ania witũ ekaga ona nĩguo athire kanitha. Nĩ about we na Ngai waku, tondũ tũtithiaga kũu ũgĩtuĩka thingu. Na ndĩrona mawoni maku maingĩ kũrĩa mwena wa Facebook. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũraria ũhoro wa mawara marĩa me thĩinĩ wa kĩgongona, no tuguo Pastor Ben auga tuthiaga kũnyitanĩra, tũkahoya Ngai ũmwe tondũ tũrĩ etĩkia ũmwe, no maũndũ nĩ macenjetie mũno makĩria, na tũngĩaga gũtaũkwo nĩ maũndũ maya, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmanyita na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Na oho nĩ tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, he andũ matarũmĩtie kana matoĩ wĩtĩkio toguo Pastor Ben yaũĩ, he andũ matoĩ kĩrĩkanĩro, nao moĩ kũrora ndungata icio, o moĩ kũrora pastor ũcio, na hihi rĩ, nĩ gũtuĩkaga ũngĩkanahĩtithia tũmwe twa tũtũ rĩ, Pastor Ben nĩ egũtwĩra nĩ waikio gĩthĩi ngingo hau. Ho gathiaga atĩa, Pastor Ben? Tondũ na ciũria nyingĩ mũno mũno makĩria ũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na kwaria. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nonsense, the main aim of gospel, The main focus of gospel is Jesus Christ. Muoroto wa kanitha, muoroto wa kĩgongona nĩ Jesu Kristo. Jesus Christ is the agenda of gospel. Jesu nĩwe kila kĩndũ twaragia gĩkoniĩ, tondũ ũmenye kĩhonoko nĩ kĩ kana nĩ kĩ gĩtũmaga tũke kanitha-inĩ. Nĩ twĩrane atĩrĩrĩ, tũtigei mehia nĩ moragaga mũndũ. Let us focus on Christ ũrĩa wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndĩrenda wone. Nĩguo. No nĩgetha tũhote kũgĩa trap ya kũnyita andũ makanitha-inĩ rĩ, no sithi thikũ ici no ũthiĩ kanitha na wĩigue nĩ anina wiki 4 kana 5 ũtarĩ wahunjĩrio about Jesus Christ. Ndiũ kana ũrona? Twĩ hamwe. Tondũ wara ũngĩ Ehe. Tũraria mawara marĩa mahũthĩkaga kanitha-inĩ thikũ ici. Tuge wa mbere nĩ Ngai aga package o Wa kĩũndũ. mbere nĩ gũ package Ngai agĩe goro. Ta rĩu no nzizi niĩ ndĩ na ma. He kanitha ũngĩthiĩ Nairobi ũhothe ngiri, na he kanitha ũngĩthiĩ Nairobi ũhothe 50. Kũringana na ũrĩa kanitha yao ĩhana. We wona wabanga Ngai wao na kĩrathi kĩao kĩrĩa marĩ. Ta rĩu nĩ nyonaga kanitha wa Karangũ, kanitha Karangũ mathiaga. Ũgakora kũrinũ maikarĩte wega thĩ. Gũtirĩ nginya itĩ. No ũcio nĩguo wĩtĩkio wao, na kuma tene matũire mekaga ũguo. Na kũrĩ kanitha ũgũthiĩ, ũkore itĩ ibangĩtwo ta stadium. Kana theatre. Kana theatre, ĩhana theatre. We ũpackage Ngai wa kũu na ũrĩa wona. And I thank God, nĩ gũkorwo our God is omnipresent. E kũndũ guothe. E kũndũ guothe. Ona mũngĩtua kanitha yanyu mũmĩenje irima mũhongorima, muge gũkũ nĩkuo tũrĩhoyagĩra Ngai. Ngai egũka kũu. Ngai ũrĩa wakorire Hagari na Ishumaeli werũ-inĩ, nowe Ngai ũrĩa watigĩtwo na Ibrahimu na Sara gwake mũciĩ. Na nĩkĩo na werũ-inĩ, tondũ Ibrahimu nĩwe wamonereirie gace, rũcinĩ maandĩko maugaga Ibrahimu akĩohera Hagari irio wega. Akĩmũnengera mena mũriũ Ishumaeli akĩmera maumagare. Maumagare. Harĩa mekorire, mekorire werũ-inĩ. No me kũu werũ-inĩ rĩ, Ngai akĩigua kĩrĩro kĩao, agĩtuthũra maĩ Gĩthima kũu. kĩa maĩ. Rĩu arĩa mangĩeciririe athiĩ gũkuĩra werũ-inĩ rĩ, mariganagĩrwo ona werũ nĩ wa Ngai na nĩ aikaraga kuo. Gũtirĩ handũ Ngai atarĩ. No Akristo thikũ ici rĩ, tũrarorana na ũrĩa tũhana. Atĩ nĩ tũgũba, atĩ warora kanitha yanyu, ona we mwene, gwĩ, ona ateti, nginya politicians. Gwĩ kanitha politician angĩingĩra aheane mirioni 4. Na kũngĩ etwo arore andũ amahe ngiri igana. Kũbanga Ngai. Gani nginya wĩikarĩte thĩ kanitha ĩyo rĩ, ũrona nginya ta Ngai wao aikarĩte harĩa na gĩtĩ kĩa Tũngĩmũ- ngũrũndi amarorete ũũ na thuti ya hoiti. Nĩwanyita? Kana ũkona kanitha ũrĩa ũngĩ nginya ũkona ta Ngai atangĩũka kũu. Na rĩngĩ ona kũu Nĩkuo arĩ mũno. Nĩkuo Ngai arĩ mũno. Gũkũ kũngĩ tũroranaga na irathi nginya itĩ cia mbere. Haha mbere. Ndũngĩigua atĩ ũyũ mũthuri ũyũ tũmwendete ma nĩ mũhoi acinaga makara karura. Ona gwatha kũrũgama harĩa mũhunjia augaga atĩrĩrĩ, I want to thank God for Dr. Joel. I want to thank God for Dr. Mwangi. Thank you so much with your wife and your beautiful kids. No ndũngĩigua mũndũ ũrĩa wĩ gatĩ ga thutha. Na nĩkĩo niĩ ũmũthĩ no nzizi ndigũkũhenia. Nĩ ũrĩcera gwakwa kanitha. Mũndũ ũrĩa ũikaraga harĩa thutha rĩ, etagwo atĩa? Nĩ nyendete mũno, iti, okay, nĩ mũtugo wakwa niĩ. Nĩ nyendaga kũmenya ũrĩa etagwo atĩa. Ũyũ wĩtagwo atĩa? Gacũcũ gaka gaka gaikarĩte haha mbere karĩa tarĩ tũgego karacmaili rĩ, etagwo atĩa na aikaraga kũ? You see, tondũ wara ũrĩa ũngĩ ũrahũthĩrwo na nĩguo Wa kerĩ. Wa kerĩ ngũgũtaragĩria. It is the changeover of gospel. Change over ya gospel. Atĩ mũhunjia ũmũthĩ no ake aingĩre kanitha ahunjie atarĩ Bibilia. Tondũ maũndũ marĩa arahunjia rĩ matakĩrĩ Bibilia-inĩ. Tondũ aingĩra rũcinĩ mahoya ma mbere nĩ gwĩta andũ arĩa marenda gũthiĩ America. Wa kerĩ ete andũ arĩa marenda deliverance kuma kwĩ ndaimono iria irutagwo o Sunday, o Sunday, o Sunday. Ndaimono. Ĩĩ. Ũkarigwo weekdays rĩ andũ maraikarĩte handũ ũguo itonye. You see? Nĩguo. Na andũ aya rĩ, tondũ reke ngwĩre nonsense. And I want to tell you the truth. Kanitha thikũ ici no ũhingũre from nowhere. Bata wĩikare haha wĩigue haha. Wĩna wĩna mũgambo, wĩna oomph. Hallelujah. Ona kũrĩ magambaga ũguo nyũmba. Okĩra akagamba hallelujah. Akera mũtumia ĩyo nĩ thauti ya kanitha. Handũ hararĩ mũkawa ũkĩhara. Ona hatahurĩtwo mandathi na mbica cia mũcere na kĩ, ũkaigua thĩinĩ hena fellowship. Mũndũ ũcio atigania maũndũ marĩa mangĩ egwĩkaga, mũndũ ũcio atiga biacara yake ararĩ nayo, athiĩ kũhunjia. Athiĩ kũhunjia agakora tiguo kũhanaga ũrĩa areciragia, kana arora ahunjia arĩa magacĩrĩte ageciria magacĩrithĩtio nĩ harĩa mbere. Mũndũ ũcio rĩrĩa egũthiĩ ona gũtirĩ kĩndũ, ekwanjia maheni, Kanjia gũkungia wara. Ekwanjia gũkungia wara. He hĩndĩ ndandĩkĩte Facebook-inĩ yakwa ngiuga atĩrĩrĩ, before ũrehe mũndũ munĩku kũgũrũ kanitha-inĩ ndĩmũhoere rĩ, amba ũmũtwarĩre ndagĩtarĩ, tondũ niĩ ndiohaga mahĩndĩ, niĩ ndithomeire gũthĩnja mũndũ kũgũrũ na kanitha ndiĩthĩnja mũndũ. Amba ũtonyie mũndũ ũcio thibitarĩ acoke oke, no ndũkanjĩre atĩrĩrĩ, mũke mũke na mbahaca ya 5,000 ngũhoera kũgũrũ kũu gũcokane. Kaigua mũndũ nĩanjia gũbutha kũgũrũ na nĩahandire mbegũ kĩ kanitha kanitha-inĩ. Twĩ hau, Pastor Ben rĩ, gũtuĩkaga andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo, koguo hihi gwekora ithuĩ twĩ ta Kristiano, ĩ ithuĩ tũrathiĩ kanitha, he ũndũ tũrekereirie wa kwĩyethera, tondũ ugire kanitha tũthiaga nĩgetha tũnyitanĩre, no he ũndũ waku na Ngai, koguo nĩ tũramenya Ngai ũyũ nĩ twethaga kĩrĩra atĩ Ngai wĩ aigĩte atĩa kũringana na maũndũ matiganĩte, kũringana mbeca, kũringana kũhonio, kũringana thĩna, tondũ mau nĩmo ma maũndũ marĩa ndĩrona ta atongoria kana kanitha-inĩ maroya gũkungia wara. Ngwĩre no cici kĩrĩa kĩratũma Kristo mahenio, na niĩ nĩ ndĩmeraga kĩrĩa gĩtũmaga Kristo mahenio na mekũhenio nginya Jesu agacoka. Nĩkĩ? Tondũ wa mbere, Akristo nĩo monirie atungatĩri focus yao nĩ materials, makĩeheria he Christ Jesus. Nwanyita thaa ici mũkristo wothe arenda ngari, nyũmba, nyũmba nĩguo, mũtumia mũthaka na ciana, biacara nene. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ Akristiano marenda. Now when you framed your lifestyle yothe focus yao nĩ materialistic, nake mũhunjia mũkĩmũhe content ya kũdeal na inyuĩ. Let me tell you, nonsense. Tũgĩkũra rĩ, twatwaragwo kanitha na mũndũ wothe orereirwo kanitha cia mũtaratara nĩ ũyũ ũguo. Twatwaragwo kanitha twĩ Sunday school rĩ, ũgaikara Sunday school, wanjia kwĩmenya rĩ, ũkanjia kugithio kĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ gathoreki na ndoĩ kĩrĩra na ndoĩ rũrario na nĩ wa rika rĩaku. Tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ marenda, arenda aingĩre kanitha kũhunjio aume athiĩ, tondũ kwarĩ mũtugo wake gũthiaga kanitha. Rĩu ona akinyĩtie mĩaka 18 eciragia acuhĩtie kĩhonoko gĩake harĩ aciari, no wĩ gũkinyia mĩaka ya ũgĩ o ũguo maandĩko moiga atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Andũ a Ngai wa mbere thikũ ici nonsense, ũngĩthiĩ nduka cia mabuku no wĩrwo Bible rĩ. Bible itigũragwo na arĩa mena thimũ rĩ, ma download haha thimũ-inĩ rĩ, e kanitha agĩthoma Bibilia rĩ, Distraction. haha ka message gaga pop up. Twitter. "Hi babe, umetoka church?" Nĩguo. Ũhoro ũcio wothe akeheria haha Bibilia ĩrĩa gũthomaga, maũndũ marĩa mothe gũthomaga mauma thimũ-inĩ, na nĩkĩo niĩ nyendete the hard copy Bible. Physical. Physical Bible. Andũ magĩtiga gwĩthomera Bibilia na andũ magĩeterera meragwo handũ ha kwĩmathĩra Ngai o ene rĩ, o ene rĩu magĩetagĩrĩra mamathagĩrwo Ngai, na nĩkĩo mũthĩ nonsizi kũrĩ mũndũ ũngĩigua mũhunjia wao nĩ arathire Amerika atĩre Sunday. Tondũ ndĩgũkĩheo kiugo. Na kwĩna pastor angĩ anini a pastor wao. Uga, "Ah, niĩ ũcio atarĩ kuo, Pastor Ben atarĩ kuo rĩ, church haishikangi." It is not about me, it is not about church, it is about you and God. Angĩkorwo ũmũthĩ nyonaga itheramu mathiĩte na rori ũguo nene, agakinya thaa 10 barabara maĩ mahiũ nyeki-inĩ, akauma na kamũgeka, akarekia, akainama, akahoya, agacoka ngari-inĩ agathiĩ, wenda kũnjĩra ndetĩkĩtie Ngai wawe mũtitũ? Ngai wao etĩkĩtie Ngai wao ndangĩoneka mũtitũ? Tondũ ithuĩ atĩ niĩ ndigũthiĩ church, pastor fulani ndarĩ kuo, ting'ani ũrainithia. It is not about me, it is about Christ. Na rĩrĩa atungatĩri amwe arĩa me wara-inĩ mamenyire thiri ĩyo, makĩmenya rĩu nĩ mwatũhe material, na nĩkĩo o Sunday tũrĩ kũrutaga ndaimono, tũgakwĩrĩra gũtonga, tũgakwĩra ũrehe tĩri wa kũndũ kũna nĩkuo tũrenda wĩikare, magakwehereria focus ya kũmenya Kristo na kũmũtungata na kũmũrũmĩrĩra. Na nĩkĩo thaa ici ũtangĩenda, makanitha maingĩ matingĩenda ũhunjie na ibuku rĩa Revelation of John. Nĩ thĩna. Rĩrĩa riugaga mũraika nĩ agoka na hiũ cia njora atemange ehia na maũndũ macio matingĩenda, metaga rĩrĩ prosperity verses. Nona prosperity verses na thaa ici kanitha ũngĩthi kũhunjia ũhoro wa mehia nĩ cikũrwo. Gũtirĩ andũ megũka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kanitha nyingĩ ũngĩhunjia ũhoro wa mehia ũmũthĩ ona no marigwo kaĩ pastor witũ acenjia. Ngwenda twambe tũikirie hanini, Pastor Ben. Tondũ rĩu mũrenda ũhoro ũcio. Ũyũ, Oh my God, I'm seeing you, Nonsizi, going to America and you will become a great person there. You can even become president in America. Na gũkũ wĩ watu. Twambe tũikirie. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ngakĩona mawoni maku nĩ maingĩ mũno. Tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na njĩkĩkĩria thome mawoni ma andũ atatũ tondũ nĩ mawoni maingĩ mũno makĩria. No John Ndũgũ kaiga hau nĩ manonsizi. Pastor Ben auga ma kanitha nĩ ciatigire gũtuĩka ihoero cigĩtuĩka kĩharo kĩa macindano. Woi Ngai arotũiguĩra tha na atũhonokie, andũ nĩ magire gwĩtigĩra kĩgongona. Josephine ũkaiga the Bible says you're hot or cold, wait, if we have such people in church it means they will not inherit the kingdom of the for the aim of the preacher is to present righteous people at the end. Okay, na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Martin, onawe ngagĩkuona na the gospel is about Christ. Tũgũthiĩ na mbere gũthoma mawoni maku ndereti itũ na mbere. Pastor Ben wageithio nĩ Pius Pianist mena mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kĩmari. Nĩndageithĩka mũno. Nĩguo. Na tondũ ndĩramenya tũtirĩ na mathaa maingĩ matigarĩte, nĩguo tũhutĩrie harĩa hakuĩte mbũri ta tha. Harĩa hakuĩte mbũri ta tha, Nonsizi, na ũndũ ũyũ rĩ, kaingĩ wonekaga makanitha ma taũni. Ũngĩcoka makanitha-inĩ ma gĩcagi rĩ, nĩ matũirie mũtugo wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa wa Kristo. Nona makanitha maingĩ na gũkũ gĩcagi-inĩ, ũngĩthiĩ gĩcagi-inĩ nĩ ũgũkora pure gospel. Ta rĩu Nonsizi, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ mathiko na gũkũ gĩcagi, gũkahunjio nĩ mũhunjia tu ona ũtarĩ mwĩkĩrĩre, mũhunjia tu nginya kwĩhumba ehumbĩte simple, no ũkaigua mũkĩinũka mũkĩrana atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio nĩ atwĩra ahunjia ũndũ. Nĩ ahunjia. Ma nĩ ahunjia na mũhunjia ũcio ma nginya gathuti nĩ tũrĩa twa gũtumĩrwo nĩ bundi wa hau hao, nginya karaining nĩ kaumĩte na nja wa igoti, no ũrĩa ahunjia waigua akwĩra ũndũ mũthaka mũno. Tondũ rĩu rĩ, gospel ĩrĩa twakoraga twĩ ciana rĩ, rĩu nĩ iroka ĩdairiutĩte ĩkadairiuti na no ahunjia wenzangu, na reke twĩtĩkanĩrie ũndũ ũmwe, ta rĩu ahunjia matiendete mũhunjia mwenzao akĩaria ndeto ta ici ndĩraria, but to me I don't care. No nĩ arahingũra andũ maitho. My focus is in Christ. Tondũ wa mbere, Nonsizi, kanitha ciũkĩte kana ahunjia tũkĩte tũkonia andũ atĩrĩrĩ, atĩ kwa Ngai rĩ, tũhanĩtie Ngai mũganga. Nona Ngai tũmũhanĩtie mũganga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũndũ etĩkagia athi kwa mũganga na ngũkũ rĩ, kĩũndũ nĩ gĩgwĩkĩka. Okorwo ndathi gũkũrogithia rĩ, nĩ ũkũimba nda. Tũhanĩtie Ngai witũ rĩrĩ, andũ aya mokaga cukuru metagwo professor, atĩ agaikia kanyoi ũguo tũkona nĩ atanuka, atĩ agacoka akaruta ge itumbĩ. Tũmũhanĩtie ũguo kuonia acirika atĩrĩrĩ, that tu nĩ ũndũ wa 1000 warehe rĩ, nĩ ũgwaka nyũmba ya ngoroba. Maheni, ndĩakagwo na ngiri. Atĩ we ũke kuja na mbegu yako ninapoibariki, eh? Utafanya, utapata biashara. Mũndũ ũcio agathiĩ gĩbarũa akona 1000. Akarehe. Akamĩrehe na akarũgama harĩa na agetĩkia ũrĩa ndeka ma nĩ ekũiga nduka. Nduka ndĩigagwo na ngiri. O tiga tũgacokia andũ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio mũriku harĩ Kristo, tũcoke tũiguithie andũ ũma, tũmere the truth. Ndũngĩtonga ũtarutĩte wĩra. Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Ũkĩra ũgethe wĩra. You see, arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ. Ngai endaga mũndũ. The Bible says atĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũmũheaga hinya gũthondeka ũtonga. Thaa ici nĩ ũrakora mũndũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ekaga tiga gũtinda abuatĩte mũtungatĩri akĩmwĩtaga daddy na mam, daddy na daddy na mam. Acoke amũbuatage atware kwa mũhunjia riko arĩaga irio hau etereire, na wamũria akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ gũtungata kũrĩa ndĩratungata njũĩ Ngai nĩ acugurikagĩra andũ akĩona metoro. Reke ngwĩre, ũgũthĩnĩra ũcio toro, ũkũrĩrwo nĩ ngũngũ nĩ ũcio toro, tondũ wara ũrĩa ũkungĩtio nĩ gũkũ brain wash wone mũtungatĩri nĩwe Ngai. Ũmũthĩ kũrĩ andũ mataririkanaga nĩ kũrĩ Ngai, monaga mũhunjia wao nĩwe Ngai. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ meheririe focus yao he Kristo, ĩtũire he mũhunjia, atĩ mũhunjia nginya agĩũka auge, "Shh, kirai kanitha." Kanitha ndĩrona mũgĩkua inyuothe mũgetĩkia tondũ nĩ mweherire he gĩtũmi kĩa mũtharaba gĩtitũire harĩ inyuĩ, mwagĩcokirie he mũndũ, na nĩkĩo mũndũ amwĩra atĩrĩrĩ, mimi naona Mungu. Tokorwo akĩrĩ nayo. Akorwo e part ya 50 mena ngari. Tokorwo we tondũ akĩrĩ nayo. Mũkarĩ kana mũrũme rĩ, aragaga kumĩra nĩkĩ nĩgetha oe ngari ĩyo ĩmwe ya ngari icio? Because andũ rĩ, ũmenyo ũyũ magire rĩ, maũcokirie kwĩ mũndũ. Rĩu mũndũ akĩmaiguithia niĩ ũrĩa wothe ingiuga no wĩkĩke, makĩriganĩrwo no mathiĩ keheri-inĩ thiri-inĩ mere Ngai ũndũ wĩkĩke, ona ũtaneanĩte ona teni, ona ũtahandĩte mbegũ, ũthiĩ wĩre Ngai ũndũ thiri-inĩ. Ũrenda kũnjĩra Ngai ndangĩrathima mũndũ ũtahandĩte mbegũ? No arathime. Njĩra ma. No arathime. Ndĩronire ma biũ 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 mũndũrũme mũgima kanitha akĩgũthagũthwo njĩra yake ya ũciari nĩ mũhunjia atĩ nguvu ya kiume, rudi sasa, rudi sasa, rudi sasa. Mbegu maheni, gũtithiaga ũguo. Korwo nĩ gũthiaga ũguo, guka arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70 mangĩrĩ kanitha-inĩ ũcio. Magĩtũrĩte marĩtara-inĩ. Makĩarahũrwo mangĩrĩ kũ? Nĩ maheni. Eh? Yani ũkona rĩrĩ wara ũrĩa ũkungĩtio we ũkũnyitĩte ũguo ta spark ũguo, no karigwo atĩrĩrĩ, nonsense, karĩ ithuĩ athĩni tũgaragaragio tondũ rĩrĩ nonsense. Ngũrie ma biũ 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 biũ, ũrĩ wona itonga kanitha-inĩ ũcio ikĩrathĩrwo kana kũgaragario? Ũrĩ wona atĩ wone gĩtonga, mũndũ mũnene biũ bũrũri-inĩ, ona ateti aya tondũ nĩ mathiaga kuo rĩ, maregaga kũgwa nĩkĩ? No ithuĩ athĩni tũkagwa na tũkagaragara. Ĩ karĩ o ithuĩ, karĩ o athĩni moragwo nĩ hinya wa ũndũrũme, atĩ nĩ ũrokora nĩ mũthĩni ũrerwo atĩ pokea nguvu za kiume. Ithuĩ kwaregaga kũgĩa gĩtonga nĩkĩ? Ũigue mũndũ arũgama hau ũgĩa atĩrĩrĩ, "My name's Dr. fulani fulani, I am the general manager of bla bla bla, na nimekuja hapa, nilipoteza nguvu za kiume." Kwagaga kũgĩa ũguo nĩkĩ? No athĩni wonaga harĩa akĩrwo atĩ nĩ ndĩronio nduma-inĩ ũkĩrũmĩrĩrwo nĩ ng'unda ithano, ũkahaha na 1000, tondũ nĩ kũĩkaine nĩ ũndũ wa kwenda gũkinyĩra materials, nĩ ũndũ wa nonsense, kwenda gũkinyĩra ngari ĩrĩa ĩna ng'ania. Nonsense, hatirĩ ũndũ atangĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kwĩrwo atĩ Mungu atakutoa kwa nyumba ya matope, wiki tatu hazitapita. Ũkona mũndũ ma auma gĩbĩra ateng'erete kũu kũreranĩrwo nyũmba, atekũririkana nyũmba yakagwo na mbia, broti ĩgũragwo na mbia. Na bũrũri ũyũ, reke ngwĩre nonsense, if you don't work, ũtangĩruta wĩra ũkinyie level cia kũheo marũni, gũtirĩ hĩndĩ ũkauma kanitha ũkore mbeca ciarĩtwo ũrĩrĩ-inĩ waku igũrũ. Gũtirĩ. God does not work that way. Korwo nĩ mani nĩ niĩ thaa ici ndakũigĩra guoko ũguo gatuĩka millionaire the next day, Kariũki witũ angĩrĩ na ngari cigana? Your brother. Ĩ Wambũi witũ angĩrĩ na nyũmba cigana cia ngoroba? Angĩrĩ na cigana korwo nĩ maguta marĩa hakaga andũ ũguo Sunday? Niĩ ndĩ mũtungatĩri. Let me drive you to the focus of Christ and faith. Maũndũ marĩa Jesu atigire atũtigĩra: ndamũtigĩra wĩtĩkio, ndamũtigĩra thayũ, ndamũtigĩra wendani. Atĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ no tũikaranie nawe haha nonsense na tũtiaranagĩria. Ona ndikũĩ. No ũngĩthiĩ gĩcagi, mami wanyu oe andũ arĩa othe mathomaga kanitha yao, you see, nĩ tũgũthiĩ kanitha tũikaranie ũguo na nĩ tũtunyanĩte mũndũrũme. Ũkĩmenyaga biũ biũ nonsense nĩwe twĩna mbara na ndĩrakũrora ũguo tũrahihia kanitha-inĩ na mũndũrũme ũrĩa tũrarũĩra no wene nĩ mũthuri wene bado. To gũtirĩ wanyu. Wanyu na mwĩ kanitha ni wewe tu Bwana Jesu amatuine uga ine tũgege. Tũgĩthiaga fellowship ũkiugire kanitha. Atũine tũgege, tũroya moko, ni wewe tu Bwana, ũcoke mũkiuma njogu Mũkumuthũrana. nĩ macati ka haro, tondũ ngwĩrire nonsense mawĩhia marĩa mwĩciagia ta rĩu rĩ, akristiano mehithaga makĩnyua njohi mũno, makehitha merumu, makehitha magĩka maũndũ marĩa mangĩ, no he maũndũ matahithaga Ngai na nĩmo moru ona gũkĩra ũguo. Mehia nĩ mehia. Tondũ rĩu akristiano ũngĩmoria moe mehia nĩ macio matatũ: kũnyua njohi, kũnyua thigara na ũmbani. No thari, ĩĩ. Moe ũcio nĩguo wĩhia, no wĩhia ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ ciao, uu, Kristo arawona akauga rĩu nĩ kĩaya. Ona kama Ona ti kaba mũkĩ expose mũgĩka maũndũ maya mangĩ, no ũguo mweka nĩguo mũru. Ũmũthĩ no ncizi kanitha nĩ iraikara thĩ igathondeka kamũtaratara ga gũthũkũma. Ta rĩu we ngũrie no ncizi rĩ, ndiũĩ ũkũrĩire kanitha ũrĩkũ. Niĩ ndĩ wa ACK. Ta rĩu ũngĩthiĩ kanitha wa ACK rĩ, for instance rĩ, ũkoraga rĩngĩ mũngĩgũra kĩa gĩa kanitha rĩ, ũkoraga title deed ĩyo ĩkĩoywo ĩgatwarwo rĩngĩ headquarter ya diocese kana parish ona kana All Saints, tondũ nĩ property ya ya kanitha. Kanitha. Ta rĩu ũmũthĩ ndĩ Pastor Ben ingĩambia kanitha wakwa rĩ, ũkũigua ndaiguithia cirika akwa nĩ tũcangei mbia twake nyũmba cia gũkomborithia, nĩ tũcangei mbia twake mall, nĩ tũcangei mbia twambĩrĩrie thukuru. Ndĩrenda wone wara ũrĩa wĩho na tũrathiĩ matu-inĩ na nĩ ithuĩ atungatĩri. Ngagũra mburoti ĩkandĩkwo niĩ, no mbia cirutĩtwo nũ? Nĩ kanitha, nĩ acirika. Ĩ ngaka nyũmba ndĩ mũtungatĩri ngakomborithia, no irathoma ũ irathoma niĩ. Ndĩrenda tũrore nonsizi. Ũgakora mwĩ kanitha nĩ mwaka nyũmba, no we wĩ mũcirika ndũngĩ afford gũikara nyũmba icio. No nĩ ũciakĩte. No nĩ ũganaga biũ na gũkũ bara wĩraga andũ, "Wewe wacha, wewe we ndũĩ kanitha itũ, we kanitha itũ twĩna cukuru ĩkinyĩte nginya form 4 na twĩna bathi cio, na mwana waku athomagĩra ngũrika DEB, ndũngĩ afford cukuru ya kanitha yanyu." Pastor Ben nĩ Na mbeca icio ciothe cionganio rĩ, no ũrararĩra na wĩ mũcirika. Rĩrĩa kanitha ũcio ũngĩthiĩ ũguo gũthongomane, kanitha ũcio thire. Niĩ ndĩ mũndũ, niĩ ndĩ maitho maya makwa Nairobi ĩno nonsizi nĩ nyonete kanitha mũthuri akua na nĩwe warĩ pastor, kanitha igathira. Yathira rĩ, kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ nĩ kĩaũ? Kĩa mũtumia na ciana ciake. Na tũrauga tũtirĩ na ũhinga. Pastor Ben, mathaa maitũ nĩ mathiĩte, nĩ gũtiria na tũratiria. Tũrauga tũtirĩ na ũhinga, na hĩndĩ ĩyo rĩ, kanitha wĩna nyũmba atĩ 10 cia cikomborithagio, no acirika nĩ marararĩra na mena nyũmba 10. Kanitha ĩna mall, no acirika nĩ marararĩra. Kanitha nĩ yatũrĩte mĩgũnda na gũkũ ĩkenderia andũ, na mũcirika ndangĩ afford, na nĩwe ũgũrĩte indo irĩkũ? Icio. Ũhinga to maũndũ maya mwĩciragia mana gũkũ nja, na nĩkĩo Ngai araremwo gũcera kĩgongona-inĩ. Nĩkĩo tũrageria gũkihĩra Ngai akaga gũka. Na tene athuri a tene maragia kiugo ũguo, mbura nĩ yure. Gũkaura. Ngai akauria mbura. It is shameful gũkorwo twĩ bũrũri wĩhiũire makanitha ũguo na gũtirĩ mbura. Nĩ mamwe ma maũndũ maya tũreka. Gũtirĩ mbura na twĩna makanitha maingĩ gũkĩra mbaa. Tũingĩre, Pastor Ben. No, It's sad. It is not a joke. Rĩngĩ akristiano no mage gũkenio nĩ ũguo niĩ ndĩraria, but let me tell you, twaga kwĩmenyerera, kĩgongona nĩ bomu ĩraimba. Nĩ gũtuthũka. Ũguo ĩraimba. Kwaria ciugo icio ta mũhunjia wa matukũ maya ũtarenda favor na fame kuma kwĩ mũndũ, no ngwenda kuga ũũ: twaga gũcenjia, tũcokie kanitha harĩa warĩ, harĩa waigua rĩtwa kanitha rĩagwetwo ũkora, harĩa wonaga mũhunjia ũkaigua wainaina. Thaa ici rĩ, gũtirĩ mũndũ ũramaka. Ona Facebook wathiĩ ũrakora bloggers marekĩra marĩtwa mahunjia, makanĩka o ũrĩa marenda, ona angĩ nĩ maheni kũigĩra igenyo na maũndũ macio mangĩ matekũigua thithi. Tene tuonaga mwarimũ na mũhunjia mũndũ akora. Thaa ici we don't care. Nĩkĩo thaa ingĩ tũrarigwo maũndũ mangĩ maratuma nako. Ũhinga rĩrĩa ũkeherio kĩgongona-inĩ, ũhinga rĩrĩa ũkeherio kanitha-inĩ, andũ moyage moko matheru, na hau nĩho ngũrĩkia naho. Nonsense, please. Ĩtĩkĩra gũthomera Thaburi 24 mũhari wa 4. Thaburi nĩ ibuku rĩa Psalms, eh? Psalms. Thaburi 24 mũhari wa 4. Psalms 24 mũhari wa 4. O nginya tũgacokererwo nĩ moko matheru, atĩ ona tũmoete ũguo nonsense ũguo, Ngai ndarona thakame moko-inĩ macio. Nĩ andũ aigana moyaga moko ũguo maiyũire thakame? Tũtironire mũthuri, mũtumia ũroragire mũthuri wake na nĩ mũtumia wa kanitha, e nginya gĩtambaya. Ĩkorwo mũthuri we ndanamenywo na ndanonwo, no ngĩathiĩ na mbere na kuoya angĩatũroete moko. Moko maiyũire thakame ũguo na tũreĩta Akristiano. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na moko matheru na akaga ũũru ngoro. Igwe mũndũ ũrĩa ũtarĩ, mũndũ ũrĩa wĩna moko matheru. Na akaga ũru ngoro, ehe. Na ũrĩa ngoro yake ĩtahoyaga mũhianano. Na ũrĩa ngoro yake ĩtainamagĩrĩra mĩhianano. Tigai kũinamĩrĩra atungatĩri, nĩ tũgũtuĩka mĩhianano yanyu mũtekũmenya. Ona akehĩta na maheni. Ona akehĩta na maheni. Mũndũ ũcio nĩwe ũrerwo nĩ atonye hekarũ-inĩ oe Oe moko moko make. igũrũ. Mũndũ ũcio ũtarĩ moko me gĩko, mũndũ ũcio wĩ ngoro theru, ũtahoyaga mĩhianano ona ũtarĩ maheni, nĩ atonye hekarũ-inĩ oe moko macio. We we mwĩroreri wa njĩrorera rĩ, ngũrie kĩũria, kwerwo moko matheru, mũndũ ũtekaga atĩa? Mũndũ wĩ ngoro theru, mũndũ ũtainamagĩrĩra mĩhianano, na mũndũ ũtaragia maheni. We wanjĩndorera rĩ, nĩ ndaria ma waringithania na vasi ĩyo, we rĩ ũhana atĩa we mwene? Nĩ ũrafit category-inĩ ya gũthiĩ Sunday kuoya moko igũrũ? Ke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Mwathani, na twagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Kĩgongona gĩtheru, nĩ twaria maũndũ magũkoniĩ na makoniĩ kĩgongona. Maandĩko maugaga rĩrĩa rĩmwe wakorire andũ maragia ndeto ciaku, nĩ wamandĩkire ibuku-inĩ rĩa kĩririkano atĩ nĩ ũgũtũra ũmaririkanaga. Andĩka ritũ ũmũthĩ, kuona Mwathani nĩ twarire ũhoro wa wagĩrĩru na ũgacĩru waku. Rĩu Mwathani tũrathime, thiĩ na mbere na kũrathima mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera, mwĩke maũndũ mega na ũmũkinyĩrie ũtugi, ona ũmũhe hinya wa gũgũtungata atekũrora riũa. Rathima Kameme TV, thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega, amemerekia ayo ona maũndũ marĩa mekagwo kuo. Rĩu twetiganĩria harĩ we, tũĩ nĩ kũrĩtuka thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ngatho mũno, Pastor Ben. Mwathani arokũrathima, Amen. arokuongerera ũgĩ ũcio, arokũihũrĩrĩria. Yes, na nĩ njũĩ ti mbara hũthũ, nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, no etwĩraga grace yake nĩ sufficient. Rĩu wega wahunjia indi rĩ, mbara citũ tũrutagĩrwo gĩthaka-inĩ. Nĩguo. Director wakwa nĩ wa indi na handũ ahũre mbara rĩ. Mbara citũ tũrutagĩrwo kũrũĩra Nĩguo gĩthaka-inĩ. Nĩ ngatho mũno tũgeithanĩrie FM. Nĩngwĩka ũguo. Nĩguo. Thank you. Mũreri wa Kameme TV, ngagĩkorwo ngĩkwĩnyita kana ũgakorwo nĩ wakĩigua ũrĩa Pastor Ben akiuga, nĩwe wĩĩte wĩthuthurie harĩa ũkungĩirio wara wataũkwo rĩ, we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgĩka nĩgetha tũgĩtige na mbere gũthiĩ na mbere na gũtwarithia mawara maya tũgũkorwo tũgĩkenya thĩinĩ wa ikereka rĩu.